His Excellency the Deputy Governor. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni ugite ndekuriha mathire mare matigirwo ni thirikari ya hau kabere ya kaunti iyo nginyagia mathurimo ni mutari wa mathabu akiuga thogora wa mitaratara imwe ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrĩhwo ni yahetwo mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. Waiguru aritio hindi ya mucemanio na igithia arĩa matanyĩtwo kũigithia kaunti-inĩ iyo. The pending bills for Kirinyaga County from the previous government was about 290 million. Thukuru wa University wa Kenya Methodist mwena wa Meru ni ureganite na muhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtherema atĩ werekeire kũhingwo kumana na kuongerereka kwa mathirĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ Silas Muriuki nĩ mekũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 42 nĩguo kũhota gũcokia indo iria ciatahirwo thukuru-inĩ ũcio kiumia kĩhĩtũku. KEM is running well. It has admitted more students. The management will tell us. Maafitha borithi mwena wa Naivasha ni mahofanĩire nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kayore barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na kũhithũkia makunia 11 ma bangi marĩa mekũhithĩtwo rumu-inĩ ĩmwe nyũmba-inĩ ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ kũrĩ na mũtumia ũrĩa kwĩrwo nĩ endagia bangi mwena ũyũ na matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩ rĩu maafitha borithi marethana na mũtumia ũcio thutha wake gwĩthara hĩndĩ ya frigisheni ĩyo. Na hizo bangi ambazo tulipata kama hizo 11 bags thamani yake ni kama 2 million. Kamĩtĩ ya kũrehe ũiguithanio na ũrũmwe NCIC nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũrehe Akenya hamwe arĩ njĩra ĩmwe ya kũnina ndũgamano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete Akenya kuma icigo ngũrani hamwe kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Embu, mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa mathomo kamĩtĩ-inĩ ĩno Kilian Machika nĩ augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahĩmbĩria ũrũmwe na mahunjia thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirore.